Hatire ndoke kama ru ni kuingira ngatheti-ini na ni uria ndeka ri ndaugire ndigaukararia kĩenyo kĩa Ngai kĩenyo kĩa Ngai gĩa kuma kuria magumuri na gĩkĩ gĩa kuma kuria kundu itagwo ikino handu itagwo hangemo hang'ang'ira ri hatire undu ungi ni kuingira ngatheti na ni wega tutherie nigetha mundu akarigwo ndagwita kĩenyo kĩa Ngai niki tondu wi mundu rume na mundu rume ni kĩenyo kĩa Ngai na turonire kindu kiria Ngai endete muno hari indo iria ciothe Ngai ombire hari ombire njũĩ akiumba maria akiumba irima akiumba nyamu cia gĩthaka maundu ma mothe tuonaga to ni ma Ngai kiria endete muno hari indo icio ciothe ombire ni mundu rume nikio etirwo kĩenyo kĩa Ngai koguo aigua ngĩgwĩta kĩenyo kĩa Ngai ni tondu ndakurora ũguo ni ndirona he undu wi naguo uri thiini wa Ngai tondu Ngai ombire mundu kuringana na ki na muhianire wake koguo na nie thiini wakwa wina ungai yes na we muhiano wa Ngai he undu ndi naguo Ngai akoo naguo tokorege ni maitho maya tingira ngatheti ni ya Daily Nation we undu uyu ni urarigithia muno tondu mubunge uyu woragwo uretwo Charles Ong'ondo Were ri uyu wa kuria Kasipuru ni tuthie page 2 tondu niho cigotenderio muno ri mubunge uyu kuratwika kuri thaa 8:40 mweri 30 mweri wena he thimu yahurirwo muruti wake wa wira wa hakuhi muruti ucio the aid ni andu aonaga makona munene mundu ucio ari thiini wa gikaro kia bunge hindi yo na aririe na thimu second 10 seconds ni ate ungiko mwaria na mundu 10 seconds augire ii ndatekera kana me too second 10 tu na thimu ikirengwo neyo ndiari thimu ya rita ria mbere kuhurirwo thimu na twari horo wa thaa kende tigetie 20 kuri mweri 30 mweri wena thiko igire mbere yo ri bodyguard ya mweshimiwa uyu ri ne wahurirwo thimu na namboro iyo 2 days earlier haya na beno ko ya twiriyo ri gukoneka ya ni namba njeru muno ya koretwo ya registrwo igaikara muno riu no igua na be okuratwika ni guteithiriria borithi a DCI kumenya kiriga giki kia mubunge ukoragwo tondu kuratwika ndereba na murangiri wa Ong'ondo Were ni maranyitirwo na manyitwo tondu riri ni maroneka he namba imwe ihanaine maragia nayo mahinda manini mosimu atanahurwo rithathi nigwe yahurwo muthenya uyu akua yahurwo thaa kenda itigetie 20 na yacoka yaturio na atiriri thiko igire mbere yo ri ni yahuritwo igwe. This was not the first time that the caller was speaking to MP's bodyguard. 2 days earlier, the bodyguard had received a call from the same number. Ugo wakoro watariria. Haya, riu ri kuri muthenya mweshimu woragwo ri akoretwo imwa bunge. Na umire bunge thaa imwe cia hwaini. Thaa imwe na nuthu haria Ngong Road ri. Haria ene haria City Moshari roundabout magikora matawa ma traffic maruga mari igithe tiguo ke mundu weguka na akiruta funduki akihurira nduthi aima acomoka nduthi oka kuhiriria ngari haria ri urireria muhashimi wa rithathi thano bodyguard ikaire othi ndereba ndari ndware kona kugeria gwika atia ona ndukuringa ngari iria ingi ukiura one koguo bodyguard uyu ri ari yani ni comfortable ngari-ini ndaramenya we no wakue ona ni ageria hiyo na kugeria kuratha mundu ucio rithathi rarira haha aikaire othi ikihurireria gitonga giake ona ndekuma kana kirute wake wake wiha was there in action riu niguo nginya kurakiuria atiriri ai uyu warathwo we wiroreire ri muri o hamwe kweli riu kuratwika na beno ya thimu ri na thimu ino yahuritwo mathaa matano mbere ya mweshimu woragwo ri na beo ino horo Minister wa gitiri wa thini ugwetwo Kipchumba Murkomen araiga atiriri tondu ciuria aroragio ni andu andikia mohoro araiga atiriri kuroneka njuragano ino ya Ong'ondo Were ira involve andu magi ukorwo makimurangira yadi kama undu noragwo estiwe Charles Ong'ondo Were ndanoragwo ni andu anakuja ni aria wira wao ni kumurangira haya kegure kaundu kange njorogege gukumakia raini ino ya thimu ya twirio ri ironekanire iregistrtwo na ritwa ria mutumia wakuire tene muno mutumia wakuire tene niwe kibande giake kiahuthikire kwoguo ri onawe mwandikithia wa namba ino kuria ndiramenya ria kambuni iri kuri
tondu gwatuikire ona ni ukugirwo nona thiko icio kiandikithia raini Yes. ndurona kindu kiritu kama uthaista kwandikithia raini no nginya uthie in person we mwenyewe na namba yaku ya kibande yoywo One. na mbica yaku yoywo One. tire tene mundu athia ati cyber ugeka ati ni uthi nginya nduka-ini ya kuria kambuni yo koragwo no riu nona uyu ni andikithio raini ni andikithio na kibande kia mutumia wakuire tene muno koguo na mwandikithia wa raini ino ri ni akuheana eno akaundu ya kuuga ona ni kiwonire one na ndio ni kambuni iriku ndiritwo ndigwetetwo haya riu ri ni kunyitikanite mucinga pistol nirikite kunyitikana ire amurathire kana o pistol a pistol that had earlier been recovered by the DCI from criminals who had been terrorizing residents of Gong and Nairobi did not match the cartridges found at the scene of the MP's shooting. Okay. Gwechiria mohingo uranyitirwo ri ni kuronekire ndura tigwa warathukirie ndathire ithano ciarathire Horis DCI ni marathuthuria uhoro wa riri muheshimiwa uyu ni augaga uturo wake uri hatikaine ni augaga ona hindi ka video ndironete akiuga ati angigakua ithanduku rikahumbirwo na federa ya ODM ni ta premonition ndere koragwo kena beruga me hanini statement ya DCI boss wetagwo Mohamed Amin ri arauga atiriri bori ni monete iratu ihanine na iria ciakiritwo ni umwe wa ndora marekuirwo tondu ka mbica cia CCTV iria ciari hakuhiri ni cionire na close the area where the MP was spotted depositing cash at an M-Pesa shop in town. Ndomye kuraro nginya ngwiria wekirite. Ngwire andu mecirigia ni na hek mundu wa gweta kigo kiu. Kugo borithi mangenda kunyita mikora no mamenyite. Magera kunyita wekina yole ndo wekikaga guku Nairobi. No mahote tuthi page 4. No mahote maundu macio ndagika na nuthu. Magenda kunina maundu mamwe ri. Kwa maoni makwa ri. No manyita ikoro kaundu gaka geke kana nona no ngitwiria uria ututhurio urekwo ri urathi ukanyita uyu akarehe uyu hena ga chain yone riu Njoroge ri ithe tutira kireherwo budget ino ya mendekithia moria thirikari enda kuthira mbeca mwaka wa 2025 riu muingi ni urerwo atiriri rita riri mutikage kumira kweru yoka kwariririo mumire tondu ataramu marauga ni gutha irendaga kumuthi ina maroro irenda guthondekwo mumire na tukumuthi mumekumuthi ithere taira na rita riri Kenya muheane mawoni manyu rekai mugambo wanyu wiguikane na wiguikane na njira ciothe tondu hena maundu mamwe marendekithio thiini wa watho uyu Njoroge kuratuika meguturehera mathina taru hena uhoro uyu wa indo cia kurima hena uhoro wa dawa ya haya hena uhoro wa KRA he kaundu KRA irenda KRA irenda atiriri iheo rutha iyukage kucuthia M-Pesa na account yaku ya bengi na maundu maku personal mothe korwo namo KRA ni retha rutha ru perhaps the most controversial proposal is a plan to give the Kenya Revenue Authority greater access to business and personal data through integrated digital systems. The government argues this will improve compliance and reduce tax evasion, but critics warn it could open the door to abuse. Natinga ugo gwacoka gwatika atiriri he moderator Miss Shah araiga the move could give tax authorities unprecedented access to sensitive information. Ni mamenye maundu maku muno ma biashara yaku undu matagirwo gukorwo magika atia makemenya matikemenya nginya mwaragia nao na mwandikanagira nao one makemenya thiri ciaku na no biashara ni ikire thiri ciacio sensitive information kama mundu ciria no ni kuregwo ni ya Kenya ndeciria Kenya ni meko mundu moretwo wa Ruiru aroria ati radio kana kone Ruiru aroria why does KRA need trade secrets uria ni njikaga nigetha nyone kanyamu gakwa ri tondu trade secrets ni kuga atiri Kamau uhuthagira njira iriku guthondeka bia huthagira yaku ya biashara ri tare ure for example ne tuthie Ruiru githeti kwa andu ingi migunda makona mawabici tuge andu mathia wabici o ya ng'ania nikuo mayuraga kwa ng'ania uyu ngire gutikoragwo mundu riu ri he kiria ng'ania uyu wa uragurwa migunda muno ri ni ari thiri ya biashara yake riu murenda kumenya nginya thiri ya biashara yakwa why does it need personal data that has been acquired in the ordinary course of business wendetie migunda igana wendia iria acuenderie mekaga atia nona gukinyira ku muno cio twira wa KRA KRA ni ungani igoti
na inuke taru kwa andu amwe nyonaga endia migunda mwarekania ni metagira andu mburi na maheaga andu ngari heto mundu ni arethiri yake uri ekaga kaguciriria customers kere marenda kumenya no badi arauga atiriri ni araiga ari turagia KRA hingiririo kuingira gutonya nginya thomeri ikare thome irokiria kuri icoke thiiri no KRA nda gutomenya bedroom riu arauria atiriri marenda gutukora nginya bafu tugithamba gwethamba na mai maigana ati riu badi arauga atiriri Mr. Badi has criticized efforts to restrict KRA's access to business and personal data, arguing that such measures could shield tax evaders. Atundo atakugiriria ndora batendete kuri haigoti kana moragira kuri haigoti. No hari no ndumwe kuratweka budget ino kana mendekithia mena oguni. Heno horo wariri mundu aritaya. Waritaya Njoroge ri. Pension yaku ri. Ukanengerwo kamanji kagate kuruta rutwo. Ucio ndu mwega. Akone tariwe ne jokirita ni wakona milioni 50. Ukanengerwo ogwo chire. Na itikana rego igoti. Ndukare. Ndikanoke kwaraga ruhi. One. Ukarita na 50 million. 50 million. Ne besa jaga Njoroge. Icio ni kwa kafurati hare kino. Demete broad based towers. Besa ginya karatathi na vainyanya wa githiji. Karatathi na vainyanya kena ndetoi. Cio ria gwitwo Ngũnjiri wa Wambũgũ. Ngũnjiri wa Wambũgũ riu. Niwe urari kindu gitagwo right hand man ni kugatiriri mundu wa hakuhi muno wa Rigathi wa Gachagua. Na ni uhoro ucio ngawikira mukonde tondu maita maria njamanitie na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ri. Mheshimiwa Ngũnjiri wa Wambũgũ ri ndariaga hau. Koja iria twathia ngogoyo. Na Gachagua goka. Tuonaga maundu mothe mararivovu. Na Ngũnjiri niwe wakinyaga mbere ya munene okite. No ngionire Ngũnjiri hare umenyere Rigathi niwe guka. Riu matiri hamwe. Ni aramutigire. Ngũnjiri ni araumire gwa Gachagua aracoka kwa Uhuru. Na acoka ni ngoda Mukenya uthikiririe ciugo iria murata wa hakuhi kana mundu na tungiga wa hakuhi piuri ungiga uithiri cia Gachagua wega piuri araiga atiriri onago kurari na maruru maingi muno guku Mount Kenya megie kuhagurwo gwa Gachagua ri. The political mood in Mount Kenya is shifting. Ukuni kugatia kama u ndikero ni cigo ciakwa ati tacokera tondu meciria makwa mauma haraihu ngwiyuragia niki gatuma Ngũnjiri herere Rigathi tugucoka ho despite the public anger ona kwina marakara ma muingi following Gachagua's impeachment thutha wa Rigathi kuhagurwo the political mood in Mount Kenya is shifting. Kiriera gioteti thini wa gitaru kia Mount Kenya ni kiracenjia. People are healing. Andu ni marahona ngoro cia andu Njoroge ni irahona kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua. In November gwikinya mweri wa 11 ucio muhituku kwi mweri wa 11 they would not listen to leaders. Matiathikagiriria andu. Today they are. Riu ni marathikiriria atongoria. Haya muthuri ugwitwo Ngũnjiri wa Wambũgũ akoiga atiriri ari mubunge wa Nyeri town akoiga atiriri ni ara marahitanirie tondu Rigathi wa Gachagua arenda gukorwo na one party dictatorship. One party dictatorship ati gukorwo guku Gikuyu-ini ri kuhane kwa ODM kana kwa Wiper ati nyuothe mwike amakiriku niguo Rigathi arenda. Ngũnjiri ararega arauga acha Njoroge ajitika oi ndio iliko maka ndio kama unigo nditingia ndukotangihe kanyanya be make no wa maka ati atia maka ati gotire hinde wa Gikuyu kungetwika gwa kiama kimwe tondu kiama kimwe Njoroge ni kurehe o dictator. Let multi-party democracy thrive. Tuyamo ginya hau na ithitu urataraga Gachagua ni watiga kumaka acha ndirathikiria cigo ciake tondu amwira ri amutaro uguo tiguo munene arenda atiriri andu othe ri maigire gikabu kimwe no warora guku Gikuyu-ini ri gutingithi uguo Mugikuyu Njoroge ti wa kuhuriririo handu hamwe ta ng'ondu. Mugikuyu ni mundu wonaga haraihu ni mundu urenda migari urire turi hamwe aigwani kiuriga Ngũnjiri wa Wambũgũ araiga atiriri ni andu mamwita Simba ndarathiete gwa Gachagua muteti arathiete ekirite communication expert na wira wake munene urari wa salvage his public image. Uone kugatia ati arari guthi gutheria na guthondeka ritwa ria Rigathi wa Gachagua.
tondu muingi-ini ritiari riega na muno riri rigathi aruma Uhuru wa Kenyatta na kumuririkanaga macinda makihitithio agacoka ni aramwiraga atiriri muheshimiwa munene wakwa tamenya tiga kuruma President Ruto tondu ni waigua Gachagua ni etaga Ruto kasongo yani ni amwira atiriri tiga gwika atia no ndage kumuigua haya acoka atara amauti Kenya yamwira atiriri Mr. Wambugu, who has been close to Gachagua, also cautioned against dismissing President William Ruto. Taura araiga atiriri mundu rahuthia Ruto ri taigua tondu ngira kwirwo ni nderia ndu ndimwaria njariai. We have seen this before. Kibaki and Uhuru faced turbulence in their first 2 years. Tuanona maundu ta maya mbere Mwai wa Kibaki na Uhuru wa Kenyatta ri ni mari na mahinda marito miaka-ini yao iri ya mbere ya wathani wao. Ruto may still serve 10 years. Ruto no tutungatire na tutongoria miaka ya 10. Extraordinary people make extraordinary presidents. Ugo dio ni kuga ati extraordinary. Auria urekora na maundu marito ri noguo utoragia maurito macio na njira cia mwanya. No ni kurera gwatiriri Njoroge wa Githĩnji riu makimakiria ati mundu ugwitwo Ngũnjiri arari na toro station kwa Gachagua kuruga mahali ajara kamuhuko urenda kuona munene woka atia no ni araugire mau ni maheni. Those are lies. If someone wants to leave, let them go don't smear them just to remain relevant. Let them go peacefully. Don't smear them. Tiga gucambia mundu ati tondu ni agutiga riu ri tareke njuri kiuria uria na uge uroria u ndoria mu Kenya atiriri Uhuru matire hamwe na Gachagua tondu nona gwaratuika atiriri Ngũnjiri atigana na Gachagua acoka kwa Uhuru auna arauga ndoimite ni wira arahetwo kwa Gachagua communication na gutheria ritwa riri amunire ari riuru riu Ngũnjiri arauga niwe watheria ritwa riri Njoroge itika oi haya turero haha atiriri ni Wambugu mheshimiwa nona akithure kindike no aikio njagite kia deputy ucio ni Ngũnjiri uraiga uguo tugithige thurano kinene na niwe gakuga Ngũnjiri araragia kuria Kogis corner. It's good to say it's good to say ni uhuthu kithure kindike agekora enja agiko inyue ni muthi na mbere na kurumia President Ruto tondu siasa ni numbers kindike ni akorio woka na kiwarehe kimetha-ini na andu anyu kana kuria umite matire mwena uyu ni nguona ndeto cio tucikinyie hau na utige kumaka mundu gwitwo Ngũnjiri araiga atiriri andu aingi aria while most Gachagua critics refer to President Ruto as Kasongo, Wambugu say he prefers to call him William. We Wambugu ndetaga ndagita president ugu aretwo ni andu aria maramuhura ni aramutia as a mark of respect in English tradition. Nigitio arafu Njoroge igua atiriri rigathwa Gachagua arenda andu maricaini wona arehe kiama giake mathi magethe guthurwo ringi that will be risky niguo Wambugu areria ndenda kuria no ucio ngitikira wina gitika mau ucio kiothie kiharo gacaria kura ringi we ni twaheo ndeto ingithikiriria riu makiria ndungira icio nicio ndenda kuigua icingiti mohoro muno ndu ramaka Gachagua should not mimic Raila's outdated model of political control. Ilo tutire andu anyanza na uria Nyanza uko kuhana kwa Raila kuria gukoragwo na kindu gitwa political iria ugaga atiriri mwarega gwika u one Kangethe we Kangethe nawe na Njoroge we kurugama ikino na Kangethe haria ruiru kurugama ruiru we noguo nikuo twoiga we nawe itagwo political control urio tegwiko tegwiko ndeguthikuna ati koragwo Nyanza ti Mount Kenya. Ngũnjiri akoiga Jubilee must remain open and inclusive. Kiama kia Jubilee gitirathira na ngakihana ta kiracoka we ni gicoku ni gicoku we are funded by taxpayers. We won't dissolve into one man party. Kiama gitikuthira ati nigetha kugia kiama kimwe gikuyu-ini niguo Ngũnjiri aroigire. Murata waku gwitwo Charles Mwangi ni umui niguo Icagaki wanu ni mwandike ne haya ngatheti ndeto araiga atiriri tondu his exit ino ya mundu gwitwo
tagwatia uyo gojirire it has sparked speculation of a shifting political allegiance in Mount Kenya. Rigo tiramenyeka siasa cia Mount Kenya cikaire atia na mutikahiuhe gutua matua abe imwirorera muthako uyu ro wajirire gutakinyete October next year ni tene muno siasa ndungiuga gugathia atia afu no igwa ru andu ngoro cia andu ni irahona kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua andu ni maranjia kuona undu na maundu mangi tene andu mararakarite ona matindaga kuigua nginya kuona mundu umuthu ni marathikiriria andu igwe taigua hare ndona haha. It is unclear where Jubilee stands or how stable Gachagua's base is. Tamakaruni kwa jia kurio kana Gachagua hare ikarire ri kana he stable. Na ndeto ici twaheo nu ni mundu wake wa haha na nie tire motimere twanathie ngogoyo ngojiri arakoragwo ha hayai arakoragwo ha Njoroge urorage ona no we na no we ho no we hau. Unfortunately no man is an island. No ginya wikaranie na arata no ginya ukorwo na arata but ndajia kwiyuria atiriri tathoma headline XMP dumps Gachagua niko dumpo niki dumps we tikigo kiega dumps nika dumps Gachagua XMP dumps Gachagua for Uhuru bets on Ruto no le withambaga na mai na kirai ko dump ne komaikiaja ngojiri arauga beti itu tuigirire he Ruto tarora XMP dumps Gachagua for Uhuru bets on Ruto ariga atiriri acoka mwena wa Uhuru no igatiriri ndeto iha horo iharia uria murono uria muramwita atia ucio eguthia ka 10 uria atiriri kai guthiaga atia kama uguo kurathie siasa na interest ni ndakemaka ona ni tamyanda ni ndamaka ni mwiroreri yakwa ri ni ndi expectaga maundu ta maya ni ona ni korwo wamboi haku ya kahwa ri karia unjira karuru muno gatari sukari kachaja mure meciria hakiri ndecirie mere matatu ndioria kai guthiaga atia tuthi page 10 ri ira ni koronekire kindu gitagwo black smoke kono kurathi na mbere na gwikwa atia Ndogo Njiriro onekire kwa Githinji Ndogo Njiriro onekire kuri assistant chapo koguo ni kwanjitie mutaratara wa gucagura pop na ni uhoro koragwo imurito muno ru mondeki wa rugano ruri agere gutariria pop ari tari rendo eke atia tondu ru maundu ni marathi macenjetie ni kuoragio kana ne egire kiari hagwatiri kana mabatha metikirio kuhikanagia ni kuoragio uhoro wa andu aria makoragwo mari ahuro mwe mangikwa atia ni maundu mengi muno mare na no menya magirie gukorwo ita kuiguanwo no kanitha ni yaregire kanitha ni yacokire ningi kirega uhoro wa andu kuthira ndawa cia gubanga uciari kwina maundu mengi muno mangenda gwikwa atia mangenda kurorwo na njirenge kuringana na times na kuratuika times iyo wagweta ri umuthi uyu ri maundu maria mbere ya kanitha wa Catholic no ta maria mari ho 1907 hindi ria matuaga itua kwina maundu maritu muno ta macio ata wauga mekuo ngociria no tugithie tuthie horonge no rugo muthi meguthi na mbere na guikia riri guikia kura nginya hindi mari caria nginya ria turiona white smoke rugama page 14 yokonjerete horo wa page 14 niko kwirite kweli horo wa page 14 yokonjerete horo wa riri wa thibitari ya Kenyatta wajira muthenya bica-ini ya ira ri ni hae na mundu ugwitwa Esther Shabiki witu ona muno nasi ucio riko ratika atiriri mundu ni ageire pressure blood flow no blood flow thakame uria yukaga guoko-ini ri ni undu wa pressure ri igitineka gukiaga gugifaso gutinio na gwatinio ri ni marahotire kureroute nerves cioke nginya guoko-ini guku kungi riu ati no aigue ona ungimukinyania kuigua ni kijana mdogo ni mujenzi Moses Mwendwa wa miaka 22 wow na riu sawa athondekirwo kuria Kenyatta undu tari weke ka thibitari-ini ya Kenyatta na ni ku kwagwite munini eriko kwagwite January agwire staircase-ini neguo tuthi page 20 Njoroge tondu gatheti nege mathina mamwe mani mutino no gukore ucenjerie muturire waku wothe forever ukirutaga mundu riri mutino rutaga mundu riri page 20 ri hena ndeto igiri ndenda twajine no murona bicha ya helicopter handikitwo Meru helicopter Njoroge ndiko borago ciringi igiri ithaa rimwe hindi njiriga ri ni ngiri 70 anu wale hirio raithi ndigwa yukaga 120 ithaa rimwe wana wa kurarigana iriku mwiritu uyu roima ndege-ini ino etagwo Joy Karwitha
Ndiragio nĩ kiugo kĩgia gĩthũngũ gĩtagwo has left tag wagging. Tangs wagging. Nĩ andũ magĩko. Joy Karwe thareke nguhe horo wake kidogo ri. No. Nĩ mũirĩtu wa mĩaka 32. Na araheirwo wĩra wa kũrarĩ waziri wa mĩgũnda kũrĩa kaunti ya Meru. Magĩthi kwĩhĩtithio mũthenya wa Tuesday ri. Kũrĩa kĩharo-inĩ Meru ri. We athire na helicopter. Rĩu nĩkĩo tangs wagging. Mũirĩtu athire na helicopter ena mĩaka 32. Hold on, rewind and come back again. Yes, please. Ati Mũirĩtu wa mĩaka 32 araheo wĩra thirikari ya Meru wa gũtuĩka CECM nĩyo twĩtaga minister niwe Njoroge ni CECM nĩyo twĩtaga ma minister mawaziri ma county one wa arũgamĩrĩre mĩgũnda na aheo wĩra ũyũ nĩ governor wa Meru gwĩtwo Isaac Mutuma na andũ a Meru geithĩkaine kwa Jamrek Mwongera Mwanonte na Mugongo na mũrata wakwa Linus Kiongora. Riu ri mũirĩtu arahirwo wĩra ũyũ thutha wa mũmbunge wa Bũrĩ wĩtagwo Mũgambire Ndekere kũnegena mũno na kwĩra governor Mutuma we ndũrahe andũ agwa kwa wĩra nĩkĩ gũtirĩ mũndũ wa gwakwa no mũkũhe wĩra. Riu nĩkĩo mũirĩtu ũyũ araheirwo wĩra. Riu agĩthi kwĩhĩtithio ri we arokire na helicopter. Mũirĩtu wa mĩaka 32 niĩ ndiũĩ kana nĩ yake kana nĩ ya ũkombora no arokire na helicopter. We na araheirwo wĩra ha mũndũ he mũndũ rathurĩtwo wĩra ũcio retwo Kinoti Marete no rĩu kũrerwo nĩ ũndũ wa regional balance kuwa njĩra kwa rĩndĩkĩrĩ gwĩtagwo atĩa gwĩtagwo Bũrĩ na MC ya Meru mekũgathĩrĩria mũirĩtu ũyũ we maraugire ũyũ Joy mekũmũgathĩrĩria mũno maraugire she has the right skills to assist Governor Mutuma deliver to the resident. Na kũratuĩka korwo managing director wa kĩndũ gĩtagwo Cyber Ace Africa akĩrĩ na indo a cyber security solution provider. She landed at Kenoro Stadium landing. Minister wa mĩgũnda. She landed. Alivia co-execute mandate yake na chopper. Ena mĩaka 32. Agathi Nyambene Hills na kuwa karwa mĩgũnda ũrĩa hana. Agathi kũrĩa kwa Mitu gwĩtagwo atĩa? Mũrindo kwa Mitu nĩ Tiania. No kwa utu Meru. Na kwa Brendan by the way. Atiriri 32 years old. Landing. Edina mĩaka 32 ndarĩ nake. Ona gakari karĩa karĩ kanini mũno hĩndĩ ĩyo getagwo ga Starlet mũndũ ndarĩ. Ndũngĩamenyire kandi kũrĩ ngari te. Wonaga gĩtwarwo nĩ andũ angĩ. Pastor anyitirwe arehete nyoka kuma Uganda. Pastor ũcio arekire ũguo allegedly on a spiritual cleansing mission in Uganda. Atiriri was arrested in possession of a snake. Akenda araumaga Uganda oke Kenya na nyoka. Ya ukagwĩka magongona. Kũratuĩka atĩrĩ Kamau kwĩna andũ nĩ makoretwo makĩregana mũno atĩ ahunjia aitũ nĩ mareka ushirikina na gĩkũyũ nĩkĩ nĩ ũrogi nĩ mathiaga kũrĩa ndirandiku maĩ-inĩ mena maũndũ andũ amwe kanitha mareka matarĩ mega. Pastor ũyũ ararĩ Uganda aroka na nyoka nĩkĩ waugo nĩ kena mĩaka 26 nĩ Gen Z arokĩte na kĩnyoka kĩnene mũno kĩirũ kia brown kena maganyaganya ma brown one nyoka njogi mũno we thigari gambire handete tingenda kũra ta imagine ine woka na bagi na imutungatĩri wakĩrwo reke tũkĩrore nĩkĩ bagi no yakuĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma custom na kũrĩha igoti na nyoka ĩyo nĩ ĩrarũmire mũndũ kĩara igua arauga atĩrĩrĩ arathiĩte Uganda mahoya akĩhoera mũndũ ũrarĩ na ndaimono rĩ nyoka iroka demons ti daimono ni daimono arona manyoka maranjia gũka ate kũmenya kũrĩa maroima manyoka maroka manyoka maingĩ kumagweta na nĩ ndiendete nyoka rĩu nĩguo aroire ĩmwe aroka nayo we ndũrĩ werorera movie kana nyamũ wendete cia takwatia na manati jio na kuguo ukona nyoka igitamba ugacoka wathi toroka igwa tari yago ukagwa kindu kihehu no ndugaciĩtigĩre mũno na gũkũ ikamba-inĩ njiguaga nĩ kũrĩ nyoka mũno ona wĩ nyũmba nĩ ũmĩonaga mambarita-inĩ ũguo kana oimwe njoka mĩkoreke ĩgetha maĩ we ũmenye kũrĩa Matayos kũrĩa Murende village gũkũ nĩ ti kũraihu mũno na kwa Lidi he mũtumia wĩrĩga kũrũmwo nĩ nyoka akiuga atĩ nĩ ngoma araingata ndaimono ti ngoma tũtige kuoya ngoma tũkaiga ndaimono kũu ciũkaga in form of snakes atiriri aya kogo nyoka atĩ nĩ irahũthĩka kũingata evil spirits ni maũndũ maya ndimoĩ nyoka ndĩarumirwo nekĩrwo atĩrĩrĩ we nyoka we handũ hothe ũrĩthiaga wacaina mũrũ wa Adamu ũrĩgũthagwo mũtwe na njiguaga nĩkĩo thia na nda
Ndiago. No ebibi. Nire maguru. Nyoka ebibi. Gaka kage getagwo riri. He cobra. Giko. He kage koru muno. Ka green. Green mamba kana riri. Muraru. Ona ke muraru. Eto wa family yo. Ni nyoka citha ni nyoka. Thia toraruga. Iruthie rugite. Nyoka ti njega. Ndejerega kuona. Akwa ndimo ihoro wa nyoka biu. No nä ireithagio na gå kå Baringo rä nyoka nä ireithagio rä u nä guo atä cirateithio kwä rorerwo nä rona kä nyoka kä nene piå yani kinya kä ngä gå ithia ngari kä igana ta kä bams ndå rå waciona nä ndä gå twara Baringo ciona å tige guoya tathiä page 25 tå rä kie nayo harä a thä å retigä ra nyoka nä kä hau thä atä rä rä we kå rä a South Africa rä gwathiä atä wena mohä kä makå makania kå rä a Johannesburg kwä å ndå å rathiä å gä tä kä rä kaga Kamau wa må thuri kå hikia atumia aingä kwä na kanitha å retwo International Pentecostal Holiness Church å koragwo Joburg å retä kä ririe må thuri ahikia atumia aingä kanitha-inä kwanja raikirie rä rä ena må tumia akoretwo nake mä aka 25 aracoka arona kairä tu ararehe rä u harä hena kirä na må tumia wa mbere rä arerwo å yå nä we nä må iriguo na må ikaranie wega. The bridal party was among 55 marriages on Easter Monday. Na only 7 of the unions were welcoming an extra wife to the family. Aya no mareko ria gikuyu giakaga tene Njoroge tondu tari mundu uyu ri uyu ni mutumia wa gatatu ahikia wa keri ri acagurirwo ni mutumia wake no itana ni gikuyu giakaga ni tari mutumia wakwa kindi gikuthira waku akaiga atiriri ni mundu wakwa tondu ndona ni nogirio ni wira kuramata indo ciaku ni cingehire ri ni ngugucariria mundu na ni nyonete akaiga kimure akamurehe no hindi o ri ukimenya nawe ri hindi wina mugunda munene kino gutha ni gwaku ti ukorwo ati ni karurimi ti ka kubote baite ugikona tuindo taiwe he is a God who approves of polygamy ni ngai uhituketie kana uhitukagia muthuri kugia na atumia aingi tondu na muthuri wikio ni wa atumia aingi mutigaire Jimmy Wayu ni nyire rwimbo uyu retwo Shile Shile niwe urahikire mutumia wa keri wa murara araigire I love polygamy because it is rooted in biblical teaching. Atungithoma kirikaniro gikurire uhoro wa muthuri gukona atumia igire wiho na githe tokuo twiragwo King Solomon ari na atumia igana ari na magana King Solomon ari na atumia magana megukinywo mugwanja na agemetagwo thuria cehura magana 3 thuria ni concubine acio ni atumia 1000 auna angiakiugire ugo arithio kwa mutumia umwe muthenya ri ekunina thiku 1000 angigacoka kwa mutumia wa mbere haya taigwe uyu ngiaraiga atiriri he muthuri ungi wa miaka 48 araiga the process of adding another spouse had started spiritually orocio hanjirie kaiga ndugani mahenanagia Kamau ati orocio awambirie na kiroho ambire gukorwo thi ya kiroho ikianjia kuigwa ni renda mutumia wakaigana wa gatatu na aragia nake Njoroge tutikinyia and it made it easier to regard the incoming wife as a sister and friend. Ni mutumia rure wa mutumia ura wahikiririo ni oraiga uguo. Ati ndo cianjire kuona na njira kuria thiini ya kiroho akiona ni kurenda guko mundu ungi. Ni ndi murata wako koro kuria nyiru kona atumia 3. Ko atumia igere kuraringana na mundu. Tigo uguo aya mahingitio mari 3 ni mundu umwe marauga atiriri. Marauga mahingitio ni mundu umwe marauga atiriri. We got along so well to a point that we would wear matching clothes. Mako maikaranagia wega muno ona mehumbaga nguo ihanaine. Uga gitenge. Kihanaine. Ona akoma ni kia blue akoma ni kia uguo. Yani matithuraine matire uiru. Ni atumia mundu mwana mehumbaga undu. Kama kago gukinya handu kuhana ta gwetikirio. No riu kiria story ereka ri ni kanitha yetekiria. Ni guko kanitha ndingigwitikiria. Undu ire ni witikiretie. Undu ire no hikiona. No kanitha ndiretikiritie. Kanitha ni werekaga. Na ndugituika he kanitha utangituika muthuri we na atumia ere muthuri wa kanitha ni uyu uguo ona kirikanio ni giko kigitikiria kigitagwo bishop ri no akondo ri bishop tani ere no utikirio kona ingi ati mahiti angiko wina hinya ucio no hotire it's okay ni ndiona he mahiti mundu no hoti uci kama uratuma mundu ethithimukwo ni uri uracigweta nyoka icio maria manene nyoka ina nderu manyoka ni wana kio kinderu ni ndiendete nyoka no ruwa nyoka ya kuruma no ikare ungikaona thibitari kana
antidote no kue thina ni ucio ni ati no ikuraga na njigua kwe to poison ikoraga kukoja keho gathuraga tomata na keho gathecaga kuruma ona kire we ruga mako nigire ndacemani nayo bara ndigenda no njigua na gukugwa rungai na kuri ogwo thiini ri na kugwo kundu kwa rugari ri cie ni kwenyoka nyingi ona kume kora ihiga-ini gyo tariwa kana rige kiyunura ure yunuraga gikothi kiguru how do you kwaja he andu kwiragwo kwiragwo atiriri tauna hau tungemwa na ndikwenda kuga ni kwa uri kwa muthuri wikaine muno ni gutika tena kukwa kiandari ni kuri kinyoka kinene muno giturana na kui kinderu ya kwenderia ndogu guoya nige tucokererie na ngathiti ya The Standard. Good morning no ni guoya ni kuigwa mbali na ngai. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Citizen Duke on the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duke on the home of discount. Igua tubes. In fact, on tubes tugaga 99%. What your family planning itafairaga. Nie ngorwo ngigerera riera-ini ngorwo ngithii na ndege ni ndinoka gutukania kana gukumanipulate no ohoro ri thinaguo maidia ohoro cio ugucenjia kisino forever ukugarura maundu uguo. Yes, Kamau. Kwega Njoroge rucini Kenyo kia Ngai. Riu ri nigwenda tucoke ngathiti-ini ya Daily Nation o hanini tu. Daily Nation. Herugano rwa gavana wa riri tathi page 3. Page 3 ya Daily Nation. Herugano dona na kuratuika atiriri ati gavana wa Kang'ata ri niwe warugamirire andu aria mageire na mutiro muru wa ndege na igora koja ngathiti ranjiriria tathoma the first the families received millions in compensation per victim na andu makirihwo na tukoratika kwa andu marutaga wira ofisi yake mahenanagia atio ni metagwatia ni onao ni makwirirwo na uhoro cio ni urakirumirirwo ni petition itwaritwo
bungeni ya twaritwo kwanja ndinatwarwo thaisi ya twaritwo hindi ya Senate. No ndiona governor Iroko Kang'ata ni areganite no horo arauga atia says neither he nor the 8 people represented received cash for Ethiopian airline crash. We ari hagwo wira wa ko represent meta makiri niguo rugano rwandikitwo haha. Aya gatheti ya The Standard Njoroge yekira bicha President William Ruto na ki headline ki hoi koiga lies getting bigger na maheni ma maraimaha kuratuika atiriri President hindi arari kuria mwana wa Narok muthenya wa irari akiriria mwingine araigire atiriri ati ni aritie na mundu witagwo Cheluget ari DD tene taruha hekiro bicha Cheluget DD kuria Embu 1966 Cheluget yo wangithijire ena mugoda makire maika ngiri 5 kuria Narok South kuri mwaka wa 2009 andu 600 ni matharekeire githaka kiu gia Cheluget na magienda ta gwitemera na nigukoretwo na ngucanio mugoda ucio riu president ondo kire mwana wa Narok ri akiaria ni araugire atiri nendo na mohoro-ini maitu ati ni araririe na Cheluget uhoro wa mugoda ucio wake uria thirikari ikogura. Gatheti ino nirathire rageria gwika kindu gitwa fact checking iraiga atiri irona atiri Cheluget urero president araiga araritie nake akuire 2017 miaka 8 mithiru niguo Cheluget akuire na president arauga ni arari na mucemanio na Cheluget aracemanirie nake recently ica ikuhe na mararia president arauga atiri na githweri wa githiji tondu ni handike uhoro cio we gatheti ona ntwa uma mohoro-ini mimi najua tuko na matatizo mawili. Hawa wabunge na waheshimiwa wenu wamenieleza. Tuko na shamba hapa ya Cheluget imetuletea matatizo siku mingi. Sasa wacha mimi niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget. Tumeita Cheluget. Na tumeketi chini na yeye kama serikali na tutanunua wale wako pale waendelee kuishi hapo. Haya. Ukiongerera ki hau. Nikio gathiti raiga atiriri. Lies getting fatter. Maheni ni maneneha. President no edite gacaria fact. Na reke ngwira Kamau, ugiokara mwaka ni kare ndire. Rangio ni wake, rangio ni ki? Ucio ni purple. Kana ni maroon? Ni maroon, no ni maroon. Ado ni marona, ugiuga ni ka blue. Akenya mekwira pana. Ni ka maroon. Ni ka maroon. President araugire andu aria maumire kuria mutito wa Mao. Ona igoti riathanite ati matikuheo kindu. President arugire no akomethera kindu. Na igoti riaugire koma compensate will be illegal and unjustified. No ne arugire andu acio ne thirikari no ekwetha kindu ihe andu aria maigatirwo mutito wa Mao. Ona igoti rikiregaga. Tareke tobe tsoke ni gihoro igwe. Kuraiku family no ya Cheluget ri. Neka kwa by the ona kurogo kirora rugano ru na njira ndikirwe. Akuire kuria Gakani Hospital Kisumu 2017 na agethikwo gwake muci kurita Olitain kuria Kirisho. Isaac Cheluget ari provincial commissioner hede ya wathani wa Moi ari PCA na family yake ikoretwo ikiregana na kuoyo kwa gicunji kia mugunda wa eka 600 ni andu bakoretwo makiuga ati ni ciao tondu ciari party ya eka 5,800 kule mwena wa Narok South 1974. Haya gwacoko gatikatiri mundu gwitwa Kamau family no yake na andu angire makoretwo igoti-ini na mothe maugite kana matwe mothe ma magoti magita mugondo cio ni wa family ya Cheluget. Gwacoka gwatikatiri the title in the name of Cheluget they said should also be cancelled. They wanted the court to declare that Cheluget family held the title of the land in trust for them. Ati mugondo party no ari naguo ri ndewari wake niwe wina title no ari na title handu-ini ha muingi. Haya tutigana ndeto icio tugusirora wega tugusikwiyumiria thikũ ici ni njokete kwa gutengera no waigua mundu wakuire ni aretitwo ni araimire kaburi-ini aroka maraikara thi arerwo twenderie mugunda hau ni harito aretekera kwendia mugunda aracoka aragicoka kiria riu ndeto ta icio agithĩnji githe to idi tuheranie tiga we wika ona mukenya uria urenda guthikiriria kana ona ni tuge atiriri president yake ali nduri wagire kuoyo as truth anake aria maroete thuraku citu ri meko magaciku ati mathina Vietnam ri na Belgium ri ndĩ manyitwo ni maratwarirwo igoti-ini page hapo hau mwena-ini ri maratwarwo mbere ya jaji Jerry Thuku aramera inyuĩ mũrĩ atatũ o mũndũ arute milioni 1 niguo kana muthie Kenya jera mwaka mugima ni undu wa kuya thuraku citu
muthie nacio kwanyu Thuraku Njoroge ndungio ya kanyamu ga bururi uthina koja urogari gukua gatiri ona tiri urogari gukua icio ni indo citũ ni utonga witũ andu acio marathiĩte kũrĩa na ikuru magacokereria thuraku cia 1.2 million na tũrĩa thuraku imwe nĩ tabia cigana ciringi 50 kamwe gathuraku kamwe ngĩkaruta uko gakinya nja nĩ ciringi 50 koko ngeta gukua na rĩu menye ndũngĩcikuore na tiga ũguo ndũngĩcikuore ciĩkuaga ciĩ natural nĩ wagĩrĩire gũcikua ciĩ kĩnyamũ-inĩ kĩrarĩa ũcarie ona ngone kĩhĩndĩ irarĩa cikue ndũngĩciĩkĩra bagi atĩ ũtahe thuraku ĩkĩre baketi rĩu marekĩra kanyamũ kena rĩrĩ gekĩrĩtwo kanyamũ thĩinĩ ga test tube kana kanyamũ ta kau gagekĩrwo kĩndũ cigũthiĩ kĩrĩaga nĩgetha itigakue Njoroge rugama page 3 icio nĩ watũhe wega cia kanitha wa Catholic ũguo ndikuona arĩ wega tũcoke ho gũgũthiĩ na mbere nĩgũthiĩ megũthiĩ na mbere wiki akura haya nĩ tũthiĩ karatathi namba rĩrĩ tũthiĩ karatathi namba rĩrĩ Njoroge namba 8 Kithure Kindiki under siege kuratika nĩ karirwo mũno nĩ ngathĩti ya The Standard page 8 kũrĩa Mount Kenya rĩ nĩ kũranyitana ũhoro wandĩkĩtwo nĩ Ndung'u wa Gachane oroiga atĩrĩrĩ mwaki ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua akĩtie gũkũ Mount Kenya rĩ nĩ mwaki ũrĩa ũrĩmbũkĩte mũno na ũtunyĩte President William Ruto arũmĩrĩri na nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ ũhũthũ president ageciria kũrora kũngĩ gwetha running mate wa 2027 tondũ Kindiki nĩ aremetwo nĩ mũikarĩre nĩ ngathĩti ya The Standard ĩraiga ũguo hau ndonire arathiĩ anyway kaicio ndigana nacio mundu ũrĩa ũngĩkuithio mũrigo wa Professor Kindiki gũkorwo atarĩ na arũmĩrĩri president gũkorwo atarĩ na arũmĩrĩri nĩ deputy wake tondũ akĩheagwo gĩtĩ ũgĩciria atĩ andũ a Mount Kenya nĩ mekũmuma thutha nĩ mwang'athirie nĩguo matiramuma thutha nĩ mũregete kũrũmĩrĩra Kindiki nĩ ngathĩti ĩrauga andũ a Kindiki mũtikandokere kana tiguo ĩroiga tondũ kũratika atĩrĩrĩ Kindiki nĩ angĩrateithirio nĩ andũ ta rĩrĩ ta Ndĩndĩ na Moses Kuria no Ndĩndĩ oire gacĩra gake na Kuria agĩkira ndarũmĩrĩ nguga atĩa korwo Kindiki no anyitwo guoko kana atonyio kĩmĩrainĩ nĩ mũndũ ta Ndĩndĩ kana Moses Kuria rĩ no okire kana aiguĩke ũhoro ũcio ũraheanwo nĩ rĩrĩ nĩ Mwangi wa Gĩthĩnji ũyũ mwĩtaga gũkũ handĩke nĩ ndathomora gathĩti yandĩkĩte na Kindiki nĩ ekwendwo you need to we ume boardroom meet the people nĩguo rerwo Kindiki nĩguo ratarwo you need to reconcile us with our political future na woko tiga gũkana programu cia magavana ndĩrona marathiĩ atĩ empowerment Kindiki tiga gũthiĩ na andũ acio wĩ wika ũkũnjĩte shati warĩria andũ akĩrĩma nĩguo aratarwo Musalia Mudavadi Njoroge nĩ aratũtarĩte agatwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ ĩkamũtoĩ nyoni guoko nĩ njega ũkĩra igĩrĩ ciĩ gĩthaka Gĩkũyũ tareke thome na Gĩthũngũ taũre a bird in hand is better than 10 in the bush ũngĩkona kanyoni kamwe guoko gakĩrĩte 10 ciĩ gĩthaka hold on to what you have nyitĩra ambe muoye kĩrĩa mwĩ nakĩo take it seriously kĩoei na ũritũ there are Kenyans out there who wish they had a fraction of what you have kwendegi mũno a Kenya mararia kono magĩe ona kacunjĩ ga kĩrĩa tumwe nakĩo kanini tu karĩa gĩkũyũ mwĩ nako kwĩna andũ makameragĩria mauragia narĩ korwo twahana Gĩkũyũ no inyuĩ rĩ hau kĩenda Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩ adampwo rĩngĩ rĩu nĩ kwarigithia ũhoro wa mbũgũ tondũ twathoma ngathĩti-inĩ ya nĩ tũgũcithoma ici Njoroge ndatota ici ti wega Gachagua ally dumps him kũdampwo nĩ waigua boyfriend nĩ adampu girlfriend we kũdampwo kwĩruo ũraigua ũru angĩdampwo na ndĩrĩ watigwo aca hau niĩ ndigĩke wanatigwo na Ngai agatigwo arĩ o Ngai niĩ Kamau kwanja ũkerwo Kamau atigĩke niĩ anatire mwe itanakĩhikania ndio ndiakĩhikanĩtie nĩ ũgatigwo wega biũ na ũgatigwo na thĩ gaikare rĩo thĩ niĩ ndirĩ ũguo ndĩrĩ watigwo no you've never been dumped acha ndĩrĩ warekerwo ka message ũkerwo it's over acha no hĩndĩ ĩyo ĩkawĩikaraga thĩ ĩrĩkũ ĩno do you live in this world that we live njikaraga gũkũ na ndiĩ ndadampwo
kudampo kwa jana SMS kireu na ukandikwo status igatuika complicated etene ati na dunia ati gutuika riri ni ati open runi complicated no ni edire mo kire ruri nera kidampirwo Gachagua ri adampo tondu ni arenda control Mount Kenya politics niguo Ngũnjiri aroigire na raiga atiriri siasa cia Nyanza na cia Mount Kenya ni tofauti tutingirithio tuingire gikabu-ini kimwe one ati Rigathi wa Gachagua arenda tuhane kwa Jaruo kana gwa Ikamba uria mundu niwe ugaga mundu umwe riu nikio Ngũnjiri aroimire kou na arauga Gachagua na one party dictatorship I don't see the elected leaders joining Gashagua's party. Ado mathuretwo gutiri mundu ungitikira kuingira kiama gia Gachagua. No umegete uthuretwo ati UDA. There is nothing dangerous like getting out of the party. Even the electorate will demand questions why you are resigning. Nera mara gati no matige wira. Igwenda to igecio imira. Icigua. Atiriri rutu arokete guku gwitu ri. Rigathi ni eraga andu mumugiririe. Mumugambirire. Ngũnjiri akimwira we used to warn Gachagua against ati Rigathi atindakira andu oka mugambe mumugambirire koguo andu riri maragambagirira akimani wa Ichung'wa ri ni kwirwo na Faith na ari ange na wa Muratha ri ni kwirwo ni Rigathi mugambe tondu arendu maramwira gatiriri ona waiga tugambirire rutoka guku ri twathie na kuu kuhoya kura na kuu njari barithio tukagambirire ona ni tukugambirirwo akauga ati we used to warn Gachagua against insulting Uhuru ona turi twamwiraga tigana tiga kuruma Uhuru tiga nurakira rugo ni aramudampire and he accepted his mistakes. Ngũnjiri wa Bogo dumps Gachagua na arauga Gikuyu tigia kiama kimwe tutigetikira Njoroge gutindikwo ni mundu kiama giki no uyu ti mundu oguo raria uyu dana mukora gogo yo-ini mena Rigathi hapa kokirire kienyo kia Ngai tuthie page 11 rimwe ndona gesone yoka page 11 tulikie gesone ngwire kama aikogwe kindu nyonete siasa ni ndigitua ni ndicioi I don't know utie mundu ucio cicenjagia na muthenya taru ciragacenjia naguo aria aiga atiri gatheti-ini ya Nation na undu ucio niguo amakia ati andu a Mount Kenya ni majitie kuhona ruwa ruria maiguire matindaga kuigua mundu rutha ici nginya ni marathikiriria mundu ndakiriguo ndeyuria atiriri Kamau aikomurata na tocoka twonigitwo na Ong'ondo Were aroragirwo no ni andu ake andu aria me hakuhi nio marekwo gutitwikite neyo ngatukwenda kurora urata atiriri utangikora tari arata twangikara wika no man is an island you need people rule twagithikiririo no gitarwo uri urakirwo ni aria me hakuhi nawe tondu wake akwaigua ari megwithie option yakiri nyinge Njoroge riu Ngũnjiri kuma muthiri tigani kuona uria kurumwo Ngũnjiri ni mo Jubilee kurumwo akiurio ke Kenya niguo mekaga reaction ya mbere ya Kenya ni kurumana the first reaction ya mundu taru no ngiwa kaundu gakeko kania mundu handu habe njire handu na igaiga kana ni correct ya the correct version the first reaction ne ndecirie muno horo wa kurumwo na ndakorire kurumwo ri ukoragwo ri umwe wa ikero cia utorania wa maundu riri ukurumwo cio ti undu tondu ri ona mamuru mari ni agugicoka mamuru mari ni agutiga gwitwo Ngũnjiri wa Mbogo kaingi mundu aruma mundu ni tondu geta u control meciria make tondu geta u control meciria make ni murugamo wake nena kihoto kiu agiri wagitirwo na heo kiria yo ni gwenda waike karangari uthie wone ni ndirorete thimu tondu ni gukirora tukirikia wone reaction ya Kenya gukorwo hana atia kuri Ngũnjiri na makiria na ti othe ni a Kenya amwe Njoroge wa Gĩthĩnji page 11 turikie ni hodi ni muguikarirwo ni riri ni watho urahitukirio watho retwo National Rating Act uria migunda irihagwo gutiri horo wa freehold guku riu nona migunda yothe i tauni mugunda wothe wi tauni ni uririhagirwo nginya Kiambu githe mutireheretie undu ucio watikite atiriri wangoro mugunda waku ni freehold ri wake nyumba cia ukomboria no watia gutuika kiria no watuika commercial na Kiambu mukitukia the Kiambu County Valuation and Rating Act 2016 thutha wa gavana wa Matangi kuona watho ucio ni urahinyiriria andu riu mwe moko ni ma national government kurugothe gwe tauni ni mwari hioreti cia migunda mutikoge ni county ni thirikari nene kwaje andu aria me Machakos Kajiado na Kiambu ni mukurutonga moko hana Nairobi icio buroti muikaraga ni mugucirehera national government ni irahitukiria ukarihagariti eni gutire freehold tauni
yothe gukorwo leasehold riu ta Kiambu hakuhi yothe ni agitwikire tauni ri Kiambu guothe gwahanire tauni Ruiru Juja Thika barabara yothe ugithie ona Gatundu ndonire riu hakuhi yothe ni tauni Limuru kiambata uguo na no reti ciegoro ni akiri mbeca nyingi ungithio gureka mugunda tauni-ini ri wirwo kwanja mundu cio korwo ndararihaga rate ni ndungiheo approve utarikitie rates utarihite rate thie page ya mwisho by the back page tuone sports Inter Milan ni kiyeka Inter Milan irakinyira final ya bitika cia Champions League thutha wa kuhota Barcelona na bao mugwanja gwa ithathatu thini wa ngucanio cieri riu magathaka na finals riu magathaka na riri na Paris Saint-Germain ile rahotire Arsenal Hawaii aya PSG Arsenal ni rainukire ni njui mundu mweshima ta kanini kega Kamau wa Kidros kana Grayson Kamau wa Mario na Kenya Arsenal kaya Arsenal irari cinde do Arsenal ire ya cinda niguo ndire ya cinda ikombe gikinima kwa gatakire nake ona ligi kurikia namba 2 Arsenal cindaga ki ndirigite kuhota gikombe by the way tukiaria ma etinde ukwigitwenderia guoya haya ukorumwo ni andu Arsenal na ni ire yakura matihilite kuma Hawaii no na irumi ni migathe ya itonga hau ka ndori indo etekera kurumu hau ka ndori Manchester United umuthi ni ragwa kiharo guthaka bitika ya gucokanirwo ya UEFA ya Europa League na thini wa ngucanio ya mbere Manchester yahotire ino namba 3 kwa noti kogwo erendo either draw kana ihotwo namba 2 kwa noti nigethe qualify final na dona finals cia Champions League ni mweri 3 cigakorwo kule kiharo-ini kia Bavaria kia Bayern Munchen mweri 3 31 mere kenyone gwakwa muthenya uriko gagio kwa Saturday ni marutire Champions League muthenya wa weekday makitwara weekend 31st gakorwo Saturday yes aya Madaraka Day ni Sunday kogo ni karuga Monday ai hau kurira hau twamitatia tuthia wa njohi ndenda undekereria undige na mundu gwetwa riri ndenda undige na Ngesho wa Wambui na Ngesho wa Wambui ndenda tucokie ciria nyingi muno cikoretwo ikiuria uhoro wa nda mundu thina kiuria kingi uhoro wa nda mundu ina thina wa nda uraigwa kaundu gakugiaga ningwenda undumire kiuria ucoke tutigeta tugucokere twina ndagika nyingi ingi umuthi ndagwire ndiga ukararia Kienyo kia Ngai na mukoro na Kienyo kia Ngai gyaku mama gumu Kienyo kia Ngai na ni tukoro na Charles Gakuo wa ya travel thaigire na nuthu nginya kurikia inoro rucine thaa 3 umemerekia murihira tukeri horo wa kothi cia mikawa na ugendi ijoroge gatheti icio twaraga kwarikia kumuramura nie no thia nacio